Akĩaria hĩndĩ ya kũheana ceki cia basarĩ, bataraitha na mbembe cia kũhanda kũrĩ aikari othe a wadi inya cia Gatũndũ ya mũhuro kĩharo-inĩ gĩa Gatũndũ, Gavana Kimani Wamatangi augĩte arenda gũtiga rekondi ĩtangĩbunjwo ya mũrutĩre wa wĩra thĩinĩ wa Kiambu. Ndĩrenda gũtiga ndaigĩrĩra ngerwa ya mũndũ kũrũga ngĩenda gũtuĩka gavana harĩa igũrũ, mũndũ ũrĩa ũgacoka thutha wa Wamatangi gũcaria wĩra wa gavana agoka mũndũ wĩna handabu ũkũrũga ngerewa igũrũ, kana ti andũ aitũ? Tondũ ĩno Kiambu tũtigacamba rĩngĩ ũrĩa tũracambĩtio, tũratĩonaga twĩragwo atĩ Kiambu no mbu, Kiambu no mbu, Kiambu no mbu. Athiĩte na mbere na kuga atĩ ndarĩ nyenya thengia ya kũhĩtwo ta thia nĩ ũndũ wa kũregana mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩenda kũhahamwo. Onaga maũndũ maya mũrerwo haha nĩ aheshimiwa aya Wamatangi onoka ainainio gũkũ ona ndoka kũhũrwo ndamerire ngũikara ta wa kahĩndĩ ũmĩtie ta ihiga, kana ti andũ aitũ? Nĩ mũkwenda niĩ nyinainagio nĩ andũ aya? Nĩ mũkwenda indo cianyu nganengerane njikarage nyũmĩte ũguo na indo cianyu na ngiuga kĩndũ kĩa mũndũ wa Kiambu kamũgũnda ũguo mwakona ũguo, tigai gũitĩra rũta kamũgũnda ka mũingĩ. Wamatangi gĩtĩ-inĩ gũtirĩ kanyamũ mũkarũma. MCA wa wadi ya Kĩamwangi Kong'o Smart na mũrunawe wa Ng'enda Joe Kĩgara makiuga thĩna wa SHA nĩ ũtuĩkĩte mũigua kũrĩ ũheani wa motungata thĩinĩ wa thibitarĩ ya Gatũndũ. Thibitarĩ nĩ ũtũreheire ndawa, gavana, na ũgatwakĩra wega mũno, na tondũ nĩwe wĩ igũrũ ritũ, gavana, nĩ tũrenda wĩikie mũgambo kũrĩa thirikari nene nĩgetha system ya SHA ĩrute wĩra, kana tiguo? Andũ maroka gũkũ magathĩnĩkĩra gũkũ kũndũ gũkũ kwĩna andũ makĩria ya 30 mahetwo rũtha, gavana, no system ya SHA na matirĩ marainũka, githĩ tiguo? Thibitarĩ ũyũ tũrorere wega tondũ nĩ ũrehaga ndawa, no ti maita mothe ndawa icio ikinyagĩra mũrwaru. Koguo gavana, rora irima rĩrĩa ndawa icio ciragwĩra, tondũ ndiramenya nĩ wĩkĩte mũno na nĩ ũgeretie ũkarehe macini cia dialysis, si ndio? Nĩguo ĩ ndawa cikinyĩre mũrwaru tũtige. Aikari arĩa twaranĩirie nao makiuga atĩ tabarĩra iria cikoretwo cikĩheanwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ cikoretwo cirĩ cia ũguni mũnene kũrĩ o. Aya magavana macio mangĩ mothe manarũgama gũkũ Kiambu, ithuĩ tũtirĩ tuona gavana ona ũmwe ũratũhe bataraica kana mbembe kana gũtirĩ, tũtirĩ tuona. No ũyũ tũraiga ni kiboko yao, ũyũ wa Matangi. Gavana itũ nĩ mwega tondũ ona hingo ĩngĩ no atũhete rĩu ona magetha tũkĩrĩ namo mũgũnda na nĩ maingĩ, tũtirona ta tũkũhũta na ihenya nĩ tondũ nĩ atũrũmbũyagia. Indo ici ndaheo nĩ cikũhatũra tondũ bataraica ĩno yumaga kuma ngiri na kĩndũ, rĩu icio ndĩragũraga bataraica nacio gwĩka ũndũ ũngĩ nacio ngũrĩre ciana irio. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.